Dada mu de zere dia hede ade mu ayo. Kara gua muraya. Dada mu de zere dia hede ade mu ayo. Uka ana irafi. Dada mu de zere dia hede ade mu ayo. Tika de zere dia hede dia guide. Sira gendo ka woko. Tolire itu niko sedia. Vipi watu wangu? Tunakuletea story kadri zinavyotokea. Juzi tumeza kuona msichana ambaye alijitokeza akiwa pande ile ya Saudi Arabia ambaye anaomba usaidizi na sema tafadhalini nisaidieni saizi niko uhai. Akataja kina Karango Muraya, akataja Wadahu, akataja kina Kiengei, akataja watu wengi akiomba asaidiwe. Na akasema familia yake inateseka sana ikiwa hapa Kenya na mahali wanaishi nyumba, wazazi wanaishi nyumba ya rent ya 1000 na wameshindwa na kulipa miezi kadhaa. Kwa sababu gani? Yeye anasema miezi 8 pale Saudi Arabia hajalipwa kitu. Kwa sababu gani? Alienda pale akagonjeka, akapelekwa hospitali na kwa sababu hakuwa na kitu ambayo inaitwa ikama, walitumia pesa yao kusaidia yeye kutibiwa. Na kutoka hiyo wakati sasa wanamkatanga pesa, hawamulipangi, wanasema hiyo pesa analipa ile deni yao ya hospitali. Sasa alikuwa anaomba usaidizi. Ebu tumsikize, tusikie ni nini ambapo alikuwa anataka kusema. Then after that, tusikie response ya Jao wa Qatar. Jao wa Qatar alifanya uchunguzi wake, akasema aliongea na wazazi, na ameongea na wazazi hapa nyumbani, na ameweza kuongea na watu wengine kadhaa ndio huyu msichana asaidike. Lakini nataka tusikie Jao wa Qatar pia ameweza kusema maneno gani kwa hii video. Enyo na ane muta iza giredi ya do. Deda muda izirelia hede ya demu ayo. Karagua muraya. Deda muda izirelia hede ya demu ayo. Uka ana irafi. Deda muda izirelia hede ya demu ayo. Tika de izirelia hede ya guide. Mwitu na ogo zinika na zinika. Ito zinika itemi ya kamiki muno. Sira gendoka woko. Tolire itu niko sedia mami, tia kutia ifarua na ukobara nyupa. Mika huku niko alikira higa. Kalita huku meri enana. Die dare hu. Mwige kere toge akwa. Dati gire mosiana. Mbida dia ifarua na umire ifarua. Nyumbere atuli, ikarangatuli haagiri moe. Mbida liare. Kwa mwide tuwakane adhira Saudia. Azira Saudi, Israeli. Kira wadi koreho, diha gati besi dia madu alia di fitari. Tahu di dia le naikama. Udah hoya muda Israeli. Kali Israeli le aguire. Lore revito. Muda Israeli he dia demua. Kali Israeli le aguire. Israeli demua. Dari tadi kau nak cukup. Siako, utaizirili. Nidele nikete hako igana. Na nidele tegu hako igana. Dahwe utaizio wenyo. Yomo. Chiboke tegu siboka. Mokoguro kutura hako ibaka. Dahwe utaizio wanyo. Utaizirili. Iyesa wada huu. Udiye musie. Iye. Namu itu ketika kau ada dia, namu ihoya, namu ihoya. Ayo, orang ini jauh mari ama, namu deh dia nak kumira datu iria, dekat tu betul iria. Sehingga mui itu lewo, wajib tenaga terasa kerja saudari dia. Mui itu sih yo, nganu iria he ani deh. Nengan orang siapa tu mina degi makro mena gua ya mui gimono, agama dia mono, orang agama gua kira. Anak kuliah gede ibu mama tu minta ebesa. Nak kau awam yang nausir divasi. Nya beg video, video tu usio. Datu usio dah hendak lagi nak kuyana nabi si ama muah oke. Ugu datu usio dah mui gue te. Datu usio tinggi nya neru ya kan itu nama guru uria sifati. Mama anda mu huri ya dimu. Muda nyawa iyo. Anda mu rekod date ha dimu ini no. Gemuria we muaga. Mire tu aku etago wani ni ate sekela saudari ibia. Ona musiari mu makuna musiari we na fatana mu anana musiari we oke ni oku iwa musiari sini ya maka. Karena kono kada tuwa lina mutumio sini ndai gura mutumio sini timu maku.
ngimuri muyitu waku athire Saudi Arabia ri akijira ndoi muyitu waku ri gita gutuma mbeca ri akijada ngiri kana ni gatene we nyoba yaku ri ni ta mieri igana utarihite akijana ngata mieri itano ri ngimuri ya na muikaraga ku akijira kuria muikaraga ngimuna na ku uikaraga de agitumanite na kuratu kamuti uikaine kuringana uria muyitu waku atutaririe ati handu hetagwo ati kinangofu kina gofu sijui hado darasa ini ajira wa maika raga tauni rekodi yeho leona mwoge mieda todo igire angato ikaraga kwa tauni haya mamu hao siyo dhimi onda hilo leona mamu hao ori nye nede kili ate nedaga lili nika thamenye li tuwa lili kumari giona li tuwa lia mwiso li tuwa lia kiliroka feronika lia mwiso liroka moro uzi ato wako ule ada terawa wasi dia nak naoi tura lewu le. Mana jera murudiu le ku dari tura lewu dari hakuhi. Nah noreo e kainere murudiu aku nesifu. Weta wo murudi. Kiu dera bandera Amerika. Muide tuwe ore. Nya bede muide odo muwe. Ataki kau neru kanoru ama heni ada kagut tura. Nega ta aigwe roda. Dete sosia ke tiginya neru le aku fatie. Muide tuwe yo. Ndeto isi uigwire auga ati ndari haguo ona toko ni ari haguo na ari haguo besa ciothe tondu ni ne ndirarikana wega kuyo cio hindi ade wonire namba yake ndatumirwo namba yake hindi atwajiri gu chat kuri mweri 24 mweri wa ikumi last year ni ne andumiire message akijuria njao wahana atia wira utigarire ku koguo he mundu acaragiria wira nigetha akimurihire commission. That means mudu ucio ri ona thauti ile rakwarine ona ti mudu kone ari na thina ni angijirite hindi yo ani ndenda mwiuri uri akimwa andu ari tukora guku ngafu munjire atiriri ni mudu uriku we na thimu ina wifi ndihoragio ne turaga oni mudu ucio e Facebook mudu ucio na WhatsApp mudu ucio mudu mothe na mo na ndari hito mweri wa mbere mweri wa keri wa gatatu wa kana wa gatano wa gatandatu nginya gike igakinyamirie nana na ndararia hede no wa kinya January ri na hede no wa corona bara sia Facebook ni murake ona ndo ria tora bisa na kana uguo gatuika I ni ndirama ingira ri no acoka guka kugweta guku Facebook ini ni mwe yuri cio ricio ciothe ndireiga ni ndirenda kumahutia ati njuge ni mahutaniti no horo cio I no toko ni amendete ago corona ni endaga kuonithania ati njauri ngi hatiri iraruta kana ringi we ndo ndaga gukihura kana kiwe ndo ngikimenya na dimuri kiuria tiriri ando cio magwetirwo ri kuri mundu uri wathie kwa mamu wa mujiretu cio itago ani ndimahurite thimu ni kuhura ni makihurite ei no ni mari me agithi magakimenya mutumio cio ri uri wake oire uhoro cio na gipost ri ari oya maguru wagathi nginya kou ndari athi niguo itungiuyi na nitungionete muiretu uyu ri inyu ando aya mwi guku ngafu ri we no hota guikara hindi yothe utari wari hona no urokaga kuruta wira ukaroka kuruta wira na ndoraria na wina thimu ona wina murata ngikira niki gatumire wa wira murata we ona ngiko wi mundu utari na kuria riri ndungiaga murata WhatsApp tondu kire nayo na Facebook wi nayo ndungiaga murata ngiko ni urahe thina kuma hindi yothe guokire rugano ruhu ri ni mundu uri koro we yumiria akagwa ni murata wake makaria mundu ucio niki kiratumire ni atharirie account yake ya Facebook riu no njigu guo igwe ni amicokia niki giatumire acoke rute profile picture ciake cia WhatsApp kiuri ucio ciothe mwambe mwiurie mwiritu uyu ri arauga ni ru thimu ino aheanire aheire Kamangu ya mwiritu wa ya mundu ucio wake wa wira ri ni Kamangu gutikaga nowe waheirwo namba iyo ni mwiritu ucio ri Kamangu nake akindumira ri immediately rĩrĩa mandũmĩire namba ĩyo rĩ waikaranga hanini rĩ mũirĩtu akĩnjikuga atĩ gĩtonga gĩake nĩ kĩahũrĩrwo thimũ nĩambe ndĩmwĩre nginya ũmũthĩ ũyũ ndiĩ ndahũrĩra gĩtonga gĩake thimũ nginya ũmũthĩ ũyũ mũirĩtu ũrĩa ndahete wĩ Saudi Arabia maranĩri nake kĩarabu ndarĩ ahũra thimũ no ũcio wahũrire thimũ makeranĩri na gĩtonga gĩake nĩkĩĩ meranire na tũtirĩ twamenya niĩ ndiĩ ndahũra thimũ mũirĩtu ũcio ndarĩ ahũra thimũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahetwo namba na kũratuĩka atĩ nĩ gĩtonga nĩ kĩahũrĩirwo thimũ atĩ na mũirĩtu akĩnyitwo agĩkio borithi mũirĩtu ũcio thaa ici nginya ũngĩmũcatu WhatsApp ĩyo online inyuothe mũrĩ aira atĩ gũkũ mwena wa ngabu ũngĩnyitwo
ugenyitwo ona no ndimurije kiuria ugenyitwo kindu kyambere gukungafu niki mundu aba gutunywa mundu aba gutunywa thimu niki kiratuma ginya ketha ici iyo ni line muire tu ucio hindi arari borithi ri nindamurire ndomire location ni akiuga ndoe gutuma location ni ngimwira caria mundu agutumire location ni na thimu yaku aki ndomire location ni for a daddy ngikimeria kiu na ngiuga no wega ona kabango ta ndomire location ni ndambite gutumirwo ni muire tu ucio muire tu uyu ri ndamwirie ta ndomire mbica yaku wi borithi angiko wi na thimu na ni urahota gutuma voice ri that means yona no kikare uguo hure thimu uguo uhure mbica uguo ni guti mundu uramenya uhure mbica I to ni magwitikirie wari I uhure mbica unyoni wi borithi uranjirire atia uranjirire gutumire location I handu uke wanjiriria maundu maingi otagi uka undore borithi niguo uranjirire voice yo I haha nyabe ni mwire andu itwa gafu ndimwire andu umwe maundu maya mena kiriga na mundu undu ngimenya kanena thina na gikonda arari na thina akoro ugu maundu mu uratu ira ti borithi ni mathina makwire herera tondu ndimwire guku kindu kya mbere mwarafu angimenya ni wahenani na ni umurihaga iyo augaga na kiarafu haram na ni meyo ni haram ni kuhenania na ni mathurite mundu I maheni kumaigirira kigenyo we ni mundu uri kucio gikara mieri yothe atari akuriha na ukiririe muikarage mukimenyaga atiriri nie ndire uru na mundu ndire uthu na mundu na direnda ati gutamburwo no andu maigite ati njau arenda gutredi nie direnda gutredi ona thaici no guthi na mbere na andu ire njaritie na gutura njaritie ma mundu ucio we muiritu uyu waritie ndeto ici wimenyerere muno tondu ithu no tuhenie no ndungihenia ngai ithu no gutuhenia no gutuhenia ngai na ithu tho tutingikorwo tuirimo tondu nie ndiekaga maundu itekwamba guthie A to Z na ndaga gutuiria muno we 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 na maheni maingi muno na imenyerere muno ndugakorwo ina mundu uragukuchi uke ohenia andu guku wabere ugiuka gutu kwa jugo kurira Facebook gutire mundu waheire rito riaku ndwaheanire rito riakwanyu uria uria mumwanyu ndwaheanire namba yaku namba ya mundu uci uregire ati hi ndaheana ndeka cia muico tondu andu ni maranjira muno heana namba wetigagira kuheana ndiki agiko wina thina na hede ogutukaga ni waheanire namba ya mundu uci na thimu ni yahurwo na nie ndiakihurire na mwiritu ucio uria ndahete namba ndakihurire ri agikorwo waragi ndeto cia ma ri niki giatumire ugage ni wehingiire nyumba na he undu ungi ndirenda kuhithuria na undu ucio ucio ndirenda kuhithuria ri he mbeca watumiirwo ni andu mbeca icio watumiirwo ni andu ri kama ngutambe unjire atiriri tondu he voice urandumiire ithatu wacokora nderiti ni weraga mwiritu ucio agutumire mbeca icio niki giatumaga umwire agutumire mbeca icio handu agitumire mamu wao ongo ni arari o ni thina ndie na uru nawe kamangu tondu nawe ni urendete guteithia na he ngiuga ndirakwirire kamangu ndirakwira wimenyerere muno ugiposti mbica video cia airitu aya tondu ti andu aithe makoragwo magibatara uteithio aingi makoragwo angi ao makoragwo mendura makuini na ona ciugo icio korwo njoe wa macaria no aririkane no aririkane ndamwirite ciugo ta icio hindi ingi na kesi yake yake ri serious na mwiritu ucio ucio wa postitwo ona muthi story yake ndimenyekaga uria yathire yo tondu ingi makoragwo ni drama queen ni mundu endaga ringi kuiguirwo tutha nyambe ndimwire undu umwe andu othe no makorwo menatha no gutigiaga mundu umwe utari tha ta nini thitha icio cikoragwo na andu cio rambu nie ndikoragwo nacio na niĩ nĩ ndĩrathũra kuona andũ a ngabu mũgĩtuĩka ngombo cia andũ arĩa angĩ harĩ mũirĩtu mũrahothĩire kũu Saudi Arabia na thaici arĩ Saudi Arabia na wenda kũmenya ũmenye nĩwe ndĩrera we ndĩna mabidio maku ũrarutaga mĩtugo mĩũru biũ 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 na ndĩrakũrorire ũguo ndĩona we nowe ũrahothagĩrwo we anga nĩweka atĩa magũrũ we ndĩigua ndakũnyarara mũno na ndĩigua ona kobou itarutaga mbeca cia gĩthemba ta kĩu tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mwĩhithĩire no murenda gukua andu aria angi ta tukenge nie ndire gakenge nie ndi njau na no muhaka nduiriria andu na gutii mundu ukinyandikite ati ni ngarigwo muico wa mweri no mutigukenereria andu ni murona uria migunda murekwo ndikwaga kwaria tondu no muhaka tuteithanie na ti video yothe wona wanjia gũposti Facebook atĩ andũ matinde gũkũ makĩrĩra makĩiguĩra mũndũ tha na nĩ tha citabatiĩ
Bui karena mau keluar lagi suri aja jemu no. Nada mau nado tiga gua naga tetari, tiga ramai nyuruh dia uga. Kau gua, kama aku nuna agen itu urutai ramu ya ka. No naik lu grey urit ya suri aja jemu. Nado ya main main nyeri ramu no. Kalau no mau tuh kiri deh tua, oke dah koma tadi dia. Oke dah gua tadi modu. Nada yang suri aja jemu no, heu mau doa jemu no deh nama moto itali dah kuburu, ikurut tulora. Toro muduri ni akrogo na adhiri si ya magodo maage no mo imenyelele, wayu wage kuira imenyelele we okiruta siligi yaku, we imenyelele tafadhali, nadine na wiru, nadine na uru, na mwuru nade na uru na asio mare takoku wado ati niloka kweoidi video huko uyo taidhio nadorahe ya nade toi si uri ya kutalie o nadorame nyane orahe edeto toduma na ukulari ya na uru na osa apukali na uru na osa apukali na wakano na wetu kandirie. Eh? Aja tuh emangnya dia ada itu. Nah, si gua dari dia mau mau amui dia tuh sih yo. Dia mau nasi gua isi. Oh, kalau dia tuh isi nasi ama, tono iga tuh buka. Bisa horo. Dia mau nanya kayak gue dia mau ani. Aja koro heo doa gue te iguru dia mau nasi aku. Tono dia sih udah nada aku ini. Oh, koro ni mania nate seka. Omenya no koro weke humo kia madhi na mali aragere da Saudi Arabia todo no koro no ugire kiugo na kanua kau gaku na kiugo kia na uma kanua gitichokaga waiga kiugo urongoreirie muiritu ucio ikumuturiria thina eku Saudi Arabia yo ndega mwina tiga gutoka ni tutige gutongoragio ni mbeca cia ndoire mokite guku ngafu kira ga ukahoera mwana ucio na hakiri cia kusikuonagi mwana waku ni athire no tige kuonagia mbeca. Reke itu aku kena ya besa. Reke si pendidikan lagi mau anu aku. Nada ramu era agi kau nama nama ni orang karangan niwe. Mana karang mau no matole dia mau itu siapa aku nade na agi koro detu siapa he anak siapa. Ia di ramu hidup agi ramu era gama. Nama mu na na be orang hidup aku kalau nama mu aku. Demu era no you get testify si gua isio. Kau dia di nare kau dia kau ha. Ini ramu dia si gua isio. No gina musia dia dari Kenya. Agikoa wana rakara ni mwana waku wego kugafu umumenye marakara mune mutino na mwana matoleri mwana waku maithori woko gafu ino uri kwa wane kia tathoko maga atura gana adiro kila kwa waka muhoera noka kwa kasi uoja kwa iguro yake tadumamua tuari ya mwana ala uga datu maga kedo ona damu na mwide tuye na dhina wera uga wene adige ile siya nano datu maga kedo. Kuwa na ruha kiri sike ila si yogo tomakido. No dale si gekoro umuyutu usione gila gila dhena ali. Ahana atea, na atali atea. Na musiari wena ruoroa mwana. Na musiari ura amenye mwana ake na dhena. Nye kui uwa na mukeari ya. Nye maena maidori. Na nye kui makani odo usio kui uwa. Mwana wake nye anate sekela. Todona agere guyo guo. Onoda agere si diri kuga datomagiru wakendo. Agere abile uwe siri ya. Woi muti dedeli mwana wako inuke. Na ndira muri nda muira aiko muyitu aku ni ateseka reke to abetu isi uri kuma Saudi Arabia no kafa oke mutese kere Kenya ukira we okorone no ateseka Kenya na Kenya ateseka Saudi Arabia ona ni kafa inukite mutese ke nyuothe mukionaga e haha kugo tige wisiri uhoro wa besa wisiri uhoro wa mwana waku no muige mahoya ini na ngikohe ciugo njuru wana uga iguru yake ugerio muno.